Stano ri baba wao ri ni amurite ndekwamba kurua to ni egucokera another primary school to ni agwa guku riu tuma nake ka merithu no riu ithuĩ ri tondu gwa Stano ri ni haria gwitagwo njira ya mukuru gwa Stano na hau na koguo itu ni mwena wa Gitogothi therefore ri ga period gaka ga kurua ri ni tukwamba turanwo turicoka kurana probably towards January hindi ya maundu mairua mahoire Stano ri tugithii tugisomani nake hau gitaraca-ini wa gitaraca kiria wonaga ugithie na Naikuru hau ukungaga rungu riu tugisomani hau gitaraca-ini na Stano tugithii tumigeithĩtie atiriri na hindi twenda riu kururumiria Ega tuigwike kuna tukunege kuna turacenjirie face turacenjirie face chao ni hudi tu ado tu hudi itu gitungana Stano gerete mukiro ri ali that is one change during adolescence voice breaks ina ni twenda riri ni twenda kuonia nginya andu acio angi mara turaciana ugitaraca ri mamenye atiriri ithuĩ turi athuri Stano mwena ore na ithuĩ twi mwena uyu ndu nginya hau gitaraca iguru no hari rami tuwe ugu hena mwena uyu na mwena uyu Stano gerete mwena uri ari tukimwira atiri twina charingi ta okama ai thiari kwerwa atia ewe mukira uria sorry hakuwa na budi ira gutugeithika to niona niwe turageithia agicoka agikira agioka mwena uyu tukimugeithia afu tukiguthia ni kande yori andu maguthia na kwa thiatia mani thiari mani waumirire ri of course conversation icio theri ira revolve around ga season ka season ga excitement kiburia atiriri waumirire ri agitwara ngaumirire mweri cigana tukimwira atiriri no ndi twenda riu kumenyana mundu ni kanyoni muthemba u tutia dada utia atiriri kana Stano ni araruire kana ndanarua conversation ya escalate atiriri of course hakurua ri hando yo ithuothe ni turugite ya kurua so these are the handle ri ni akumenya atiriri location ya wale nako weri no tinako weri waruire mucie kana waruire ko kuria kanitha-ini kana thukuru kana wherever ni tondu ithuĩ a mucie ri ni tuigua tukienjoy riri ga privilege gatara enjoy ni matari eki a mucie tukimuria atiriri oraruire ko mucie kana kanitha Stano ri agitwira mucie yeni ukathiari tukigeithania ringi na twande Stano ri tukimenya atiri riu ni twaruga kahando kau riu niguo no kena tunganja tunini nigetha tweherie tunganja ri tukimuria koria kangimenyeka tu ni anake nigetha riu tutheranire ngoro ri tumurie koria karia tu no mwanake tu ngicokia mundu tari mwanake ndangihota gucokia anyita twamuria koria ri riu nigetha ore ri eto twamutengera ngiri twamuria koria ri Stano ri twamuria ri agicokia atiriri ithu twabateire acokio ndungi tondu we ngukwira uria acokirie ni tondu koria kauri ni gatonya ngu muria ri akiuga hau no toy tukimuria ndukigwete akiuga kamukiha atiriri ndi ndaigua ri twamuki hari gucitio guo twamuria ri kia kau no toy mwira ndukigwete muthuri akiuga
kamukiha Aduri akirikia kamukiha ri akirwo nĩ kama Ngai rugama hau kĩhĩ Shesheni hakuhe nawe.